Act ati wagiriru wa mwana even international law wagiriru wa mwana ni ukomagia mawagiriru maya mangi mo mwana be arorwo interest ya mwana na bemwe maya mangi manyu na ni nawe na kana nawe na mutumia waku dikano hikanitie kore na kujokia thoko haro yambiririe dinagio tucuje riwe na mwana waku ri no ria mugite nake mwana waku ri no supersede interest cianyu inyu mumuciarite mwana aciari na niwe kawega wauga interest ya mwana ekirite interest yege yothe na kahinda kariho minister wariho wa githomo Madam Amina Mohamed arora na maitho make ma muciari na interest cia mwana ni andikire marwa akiuga nie kuringana nani nyamu ino eretwo CBC iracokire kubatithio nera he uri umiriri eretwo CBE nyamu ino tinginyanire twambe tumirugamie tuhota kunyamaria interest ya mwana uyu mwana wa grade 10 umuthi akoretwo ari guinea pig niguo agaga dawe ino ni iragire tinia hau tuone kani ekuhona riu aratuire guinea pig primary oka junior secondary riu senior school no ni arainuka atari ona ibuku ria biology no ni tuwe no gugathio grade 10 2026 Minister Amina Mohamed, she was the early minister wa gatatu wa thirikari ya Jubilee tondu ria thirikari ya Jubilee ile wathani 2013 Minister wa mbere etagwo Professor Joseph Thuranira Kaimenyi na riria Professor Kaimenyi arikirie term yake kana president ure wariho Uhuru Muigai wa Kenyatta akimucenjia na niguo gwokire minister wetagwo Matiang'i na tugicoka guthie 2017 riria thirikari ya Jubilee yacokire Amina Mohamed niho ohire githomo akiheo docket yake na ndaikarire by the way ndaikarire I think she's the shortest nino wasaviriaga kahinda kanini muno na izuri twaririe by then ni nguririkana very well vividly ndari munene wa ndari executive secretary wa Kupet ruhonge rwa Laikipia personally na nitwanyitanire kinyana nduta association aria mari nat secretary general na tukinegena muno tukiuga CBC by then ni ari kindu kiega muno no kuringana haria twari kahinda-ini kau kwaria mana gunyita minister Amina Mohamed guoko tutie hariye go take off na CBC that was a fact na kana toge ka tuthieko uria Amina augire despite augire ta muciari na ta minister wa thirikari it is true na ni hindi turahota ni hindi turona maundu mare ndu he undu ugagwo gikuyu ni kiari arathi ona ugikuyu ni kwa marathaga na ringi makarumwo muno kinya itura no urathi wao ri ona makuaga matari ringi mawona no ukahiga na gutiakire na mugo wake biru na ni arathaga na kinywa muthi ni tuthia tukona maundu mari arathaga ri umuthi ni maronekana tondu riria Ngai akuhe gituru atakiu ri hena purpose kindu kia mbere kiria Amina arizire and which we raised on ithu tuhana union by then tugire arimu mati trainitwo na matiri ready ku implement system ino tondu ariri Njoroge twariema ndungirura out program urenda kuga ati mwarimu niwe wathi guthomithia biology neri arathi guthomithia we mundru trainite uri agirirwo ni kumithomithia riu ona mwana uri guthi guthomithia ri ekumuthomithia atia kio ni kindu kia mbere twarizire na ndimenyaga ni atia gwathire hindi iyo tondu tutiathikiririo na turaria ma undu wake ri twarizire noigo nituga mwarimu ndaharirio mwarimu ambia trainwo na haririo tonu oroka ku implement system wake ri uri twaugire ni ati gutieri na irathi cia kuigana cia ku accommodate ciana ici haya ningire uyituika na ikororo no kinya system iruru wao wa gatatu tutiahotete gukorwo tuthondekete gucenjia kinya curriculum na mafuku nigetha tuge atiriri CBE ni mutaratara wothe uhanao ugu tukomba guthondeka mafuku maya na maya na maya na nikio rona kinya umuthiri mafuku bado matire mareka atia marathondekwo kana na matire ona ngodi mathondeke matire maraigana eto ni kuri mathondeketwo na magitwarwo no matire maraigana toguo auga ma biology ri ona cukuru ingi nene mawari ama no tugire tukwaria ama
itira matire marakinya na nie njaragia taru nie ndugamirire thini wa ruhonge ruru rwitu rwa nyitite miri ni ndugamirire ali mwa marutaga wira kundu kuria kumu gwitagwo hardship and arid areas. Yesterday ira ndraririe na mwarimu principal we Marsabit, a senior school in Marsabit, na nima ciana irathi midi tamu ona ciake ira iguthiaga umuthi na ciathi itariri ona ibuku ria chemistry. Good. Uguo ri turaria mana yo niyo ma area eho na tutingiurira that fact wakana undu uria wageire ninge another problem gutiekirwo public participation. Mwana wa grade 6 what we kaga ekuma junior school eka Kepsea grade 6 agithie grade 7 ri aume primary auto kwao atwarwo ringi twawe Njoroge kana gaku ka grade 6 karutwo haha Muguga gatwarwo Kakamega kana gatwarwo ona kana kabona ni gakinya ona ni kari karomiriria urugari wa gatire kare kinyia kioro wega ona kioro ni kari karahota guthie ona no kahote kwihurira shati kwihurira nguo aciarire 2022 ri makirega oene aciari makiuga mwana wakwa nyitwa rai wanyu wakwa ndeguthie which was also very necessary tondu riria mutaratara woka na ni waga kuinvolve anyitite mitaru taithuiri na stakeholder ari angiri hau niho tungeiguire muciari ndarenda mwana wake athie ki riu thirikari na aria mariho at that time ri to Amina Ngwĩci acokire akieherio hagiuka Professor Magoha ri mathire makiuga junior secondary ri iguthie in senior school cinyitane ciothe kou gugia kuombeca nyingi igitirirwo kou kuongerera kirathi extra na facility na laboratory na domu na workshops. All of a sudden ria 2022 thirikari ya Kenya Kwanza yoire ni gesi ali marega atone mekire public participation through Presidential Working Party on Education Reform yatongoragio ni Professor Raphael Munavu ikirega ciana icio igitigwo in existing junior schools. Riu matigwo kundu 1 gutire alimu 2 gutire na irathi 3 gutire na facility. Riu ni aya nao hau makinya ri na ni mongererwo irathi ingi igire extra etondo ya makinya gakinya grade 8 ni mongererwo kirathi kingi extra ri na kuria secondary junior senior school ni gwatinio kirathi kingi matoru marathi irathi ithatu ri eto ni grade 10 11 and 12 ona taru thaa ici ni wamenya kuri ona irathi ithatu taru ni grade 10 form 3 and 4 no ida form 2 acha wanyita riu ri gwituika facility icio ciothe ni ciorira maundu mothe turauga atia Amina was right na ni aria wari ho kana andu aria mari ho kahinda-ini kau kwaga guthikiriria Amina it was a big mistake na nikio twina mesi ino twina yo riu ni miaka kenda kuma hindi ya marua mau mandikitwo the same challenges are existing ciana ici ri ici cie grade 10 ri tigana iria i 9 tondu icio ni iguka kuria makati mauna kiriti ri ane maroka maundu mao makiigaga aya tukumajaji atia muturire-ini wao tuhota gukorwo tumatwarite uguo ta ng'ondu makaumira uguo mundu ugage no muririkana ni ndageragio nani kuguo muturire no waharagana mutika blame system. 9 is synonymous tondu na mutumia ohanda athia kenda ona gucirio na ng'ombe ni ria mieri kenda so 9 is synonymous na ni synonymous na irathimo tondu ona ria njugire ndikuga no njirire ni uhikanite na ndina iheruru ana ri kanitia ria nituge mutumia kwa ohanda ajiarira kana thutha wa mieri kenda ri ningenaga as a father gona ni ndagia kana ndaciara maitu ndaciara baba ndaciara my father in law gakena ngwendaga kuga atiriri ciana ici nĩ no kinya twende ka tutiende to nĩo meho kahinda-inĩ gaka na o generation ri nĩ andũ arĩa makoragwo nĩo me mũhari wa mbere kũhonokia rũrĩrĩ eto ũrĩa kwari hĩndĩ ya mauri marĩ njamba njithi marĩ njamba njithi nĩ tuge nĩo ya igongona marĩ njamba njithi no nĩ mahonokirie rũrĩrĩ nĩkĩo twĩna freedom ũmũthĩ twĩna Gen Z majority of them ni maroragirwo hĩndĩ ĩngĩ makĩrũĩrĩra wagĩrĩru wa bũrũri. It's a generation egothie in history of Kenya ati ni generation ya rugamire kiuga tutikwenda wathani muhu na ikirugama na kihoto it's a score uguo na me grade 9 grade 10 sorry tondu ni miaka kenda they are now in grade 10 in senior school ciana icio
nĩ ciagerera through so many challenges. Yes. Na kĩrĩa ndingĩenda kũmomĩrĩria nĩ atĩ the challenges they are undergoing through no gũgoka ũndũ ũngĩ tondũ ona ũngĩrora ta rĩu ona no kwarĩ ka generation keho ningĩ ka mĩandire na maũndũ ma covid. You know, our generation ndirakwira ni koragwo na kaundu kayo ga challenging otoria every president ri ni president Kenyatta ri he was a front line kuru ni ohirwo miaka mugwanja front line kuruirira wiyathi. That was his challenge at his regime. Moi nake ni ageretie kugarurwo 1982. That was a challenge at his regime. Yes. Mwai wa Kibaki nake ni kwari 0708 post election violence. That was a challenge in his regime. Uhuru nake kwari na COVID-19. That was his challenge in his regime. Yes. Ruto nake arendaga guikio jane Gen Z protest June 25. Yes. That was his challenge in his regime. Yes. O mundu kana generation ri ni riga challenge kayo. Oguo na ciana ici citu ri nima ni ciagera through challenge icio. But now twagirwo ni kuyuria atiri what are we doing? We are doing nothing. Yes, ni tuge tuyuria atiri what are we doing? Kurigiriria ciana ici ri itikana kinya handu ithuĩ tuhana ciari ao tuhana nyitite ni tuhana tongoria magatu blame. One thing we are doing na ni twirite kinya ministry na tukera Kenya Teacher Service Commission. One ni gukwenda a lot of counseling particularly to these children nigetha matigatuike traumatized. Itondo maundu maria marona ri ni aingira tauna mweri na nuthu no athira kuma ciana icio ciaingira ndirathimi ditamu mweri na nuthu no athira ni ainoka textbook imwe itire ciakia. Yes. Uguo mwana ucio no ecokie. Uguo mwana ucio ri nigetha accommodate nigetha ndakane cokie at that particular time ri mwana ucio ni ekwenda some level of counseling. Tono mwana ningi iyo na hakiri no mwana aratuika mundu mugima wakeri. And what we are doing and we have also told the ministry and the stakeholders and also Teacher Service Commission ni ati arimu aria mekuona facility iria marathie ciana ici kiheagwo ri gwakinya ni tondu gutire na igeranio kwina assessment. Yes. There will be assessment. Wakinya ni assessment ri tondu ni marekaga school based assessment every year. No mwisho haria wa grade 12 ni mageka final assessment. Yes. Manyita kuligana pathi iri aronye. Assessment iri makaigirwo ri ikamishwo na kiria mathomete. Ugutikana korwo ati athi kugeria tondu tuge aria mathafu wenu witu githomo mathafu twathoma nyamũ cietagwo trigonometry, twathoma nyamũ cietagwo calculus, agikoda probability, yes. You know, sequence and series, wa the university twathoma ingi cietagwo orthogonal matrices. Nyamũ icio agikoda thomete ndakagerio in his or her assessment no nduria atathomithitio tondu ni ugukorwo kimu disadvantage. Haya agoni entry nao ya kinya entry yao ya guthie university ni guthia na cut off ringi nigetha uthie ugeke engineering. Yes. Cut off ni 65 points. Yes. Ago wathi gwika medicine ringi cut off ni 80 points all depending no uria kurathi. Cut off ciao ri nacio ri itigakorwo ni so skyrocketing to their disadvantage. Tondu kiti mwana ucio ni mukigu ni ithi twakorwo tutekite maundu mothe gukinyaniria undu ucio akorwo akwagirwo ni gukorwo athomete junior school. Okay. Yes. Ndendo nyitiririo hau tobe tuikirie tugicokereria kurigana na ripoti. Ripoti ni yarekereirio tariki 13 mweri wa yes mweri wa tariki 13 mweri wa February. Icio ni ciumia ni thikũ 10 hituku. Kurigana na ripoti ino muthenya ucio ri hari ciana 10 ciana 3 itiarĩ na mabuku ma kuigana tondu 71% niyo yari level ya distribution ya mabuku ma grade 10. Yeah. Tuge turore uhoro ucio the challenges na ningi uhoro wa mwalimu. Twatigite last time twari nawe ha retooling yari ya kiumia kimwe na kiumia kimwe ni thikũ ici tondu Saturday na Sunday muthenya wa guka na kuinuka akuri mathia kanitha Saturday tumenya riri akuri mathia muthigiti Friday. Yes. Koguo Friday ni thikũ inya ndio twire ati retooling ino ni yacokerirwo na arimu ni magomanio to matiari agomanu ni magomanire nyitiriro hau mwirore tuthiete na mbere na ndongo wa Ngenye wakiri na ninge mutaaramu wa githomo ni uratuteithĩrĩria gutaukwo haria turi na grade 10 kwa ihinda riri ndugathie kuraya turaruga itha tucoke tutamburuke na ndeto ino makiria.
Kameme TV. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩ niĩ ndarĩ mũrwaru tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ĩno tũrakũrehe hakuhĩ na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na gũkũrehera nyũmba o ũndũ ũmwe na mĩgũnda ya raithi ĩrĩa ũngĩgwatĩra ũhũthũ wĩta mũgũri kana mũigithia wa mbere. Oho nĩ tũkũnyitanĩra na mũtaaramu wa mbeca akũiyĩre thiri cia ũrĩa ũngĩkomberwo mbeca raithi, thutha-inĩ tũingĩre kona ya ũgemu.